Nĩ itua rĩrĩa rĩrĩgĩrĩirwo gũkorwo rĩgĩthararia mĩhang'o ya wonjoria na mũingĩ kuma matũũra ngũrani bũrũri-inĩ na arĩa makoretwo megwatĩire mĩgũnda ya kambuni ĩno ya Kenya Pipeline. Onjoria thoko-inĩ ya Waivers itũũra-inĩ rĩa Kaptembwo Naikuru ya ithũĩro nĩ amwe a arĩa me hatĩka-inĩ ya kũhamũrithio amu kwa ihinda onjoria aya makoretwo makĩonjorithia igũrũ rĩa mũberethi wa maguta na rungu rwa thitima cia mwaki mũnene ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati mũnene kũrĩ onjoria aya na agũri ao. I'm worried on how you are turning serious. O mũrũgamĩrĩri wa ihinda wa kambuni ya Kenya Pipeline na injinia Joseph Konza nĩongereire kuga atĩ makĩria ma andũ nuthu mirioni nĩo megwatĩire mĩgũnda ya kambuni ĩno guothe bũrũri-inĩ, matũũra ma Mombatha, Nairobi ũndũ ũmwe na Naikuru arĩ mo matongoretie na ithabu rĩnene. So you can imagine if this pipeline, which is under very high pressure along this region, was to be impacted like that one in Nairobi. Normal person who could wish to have such a tragedy where we can say that tunataka watu waendelee kukaa hapo. Kwa hivyo watu ya Kaptembwa wale mko soko mjinga, I think the county government through our governor is doing something. We will come and tell you what we have agreed on. And I think let's cooperate with the authorities. No ona kũhana ũguo ateti kuma mwena ũyũ ũndũ ũmwe na onjoria kuma thoko-inĩ ya Waivers no mathiĩte na mbere na kũruta mawoni ngũrani megiĩ kĩhonia gĩa gũtũra kĩgiĩ ndũgamano ĩno. Whatever measures we are going to say, they must be sustainable over time. Because even if we send the policemen, how many days can we send the policemen there? Even if you want to take people to court, how many people can we take to court? Naelewa ni hatari, lakini sina otherwise, sina place ya kwenda, inabidi tu niuzie hapa eh. Lakini nikipata soko niko tayari kutoka. Tumepata notice kwamba ni 7 days tutakuwa tumetoka mahali hapa. Je, hawa watu wa Kaptembwo wataenda wapi? Mũberethi ũyũ na ũrĩa wanjirie kũruta wĩra mwaka-inĩ wa 1994 ũkoragwo ũgĩtwara maguta kuma Nairobi nginyagia Eldoret, maguta marĩa merĩkanaga makoragwo magĩthiĩ na thibindi ya igũrũ na ũrĩa nĩ ũgwati mũnene mũberethi ũyũ ũngĩtũrĩka. Mohoro Gĩtaũ, njĩtagwo Njenga Wambui.